Dear love, if I was to give you the world, I would not hesitate because you have made me what I am today. I don't know how much to appreciate you, but today I give to you a right. Diharia. Iyo hagi pati ukora ya kinyanya. Kweli hau. Kihagi kweli reka hago ni mundu wake hau go kahora. Hai. Thank you. Na rukwe tukira kinyanya na ado beyond all love. Wow, brand new. Haya. Ndio makia muno. Ni kuona ni nani personal dia menya ngora guguthie. Tondu madam Virginia ndakoragwo guku, koragwo nja wa bururi. Na riria njithire ngire ngari igiri. Anjithire ngire ngari cia wira cia BL. Akijira ngari imwe. Tondu we ndari kukuhi. Nena ngari nyingi andikitwo. Ndekwenda kwandikwo ritwa ngari iriku. Akiuga ngari yo yandikwo my wife oka ni makagarwanira. Ni ndiamenyaga ni kiheo aramuhe. Akiandika maritwa mothe. Ngari yo ngena iguku bado reukite na laki. Ona kera kera hairwo ngari. Ni tondu wa wira mwega araruta. Nie twanyitana na andu a BL. Muthugi to mutuma ndamwona ndi Mumbatha. Ngigira ngari cicieri. Ngari ino ngikara nayo nderwo iwe ngirwo ni kugirwo ni laki. Ni ndero ni kugirwo ni laki. My wife akinjuria na no iraikara guku. Niki na parking ni nini. Ona ni kiate.
nĩ yambate ngĩmwĩra ĩ ngari ĩno nderwo ikare kũndũ kũrĩkũ gũkũ niĩ ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ twarĩ ona Virginia ũyũ nĩwe mũthuri ngari kara no ndĩramenya ngari nĩ yao akaiga tondũ he madamu wa mũirĩtu wa Virginia wĩtagwo Esther akiuga mũthurĩre ngari njega oka gũkũ agathi naki kumbe ngari nĩ yake ni sikuwa najua akachagũra kare no tũgathiũrũka ngari nyingĩ mũno akaiga renda maroon juke hiyo ndio ngari ya wanawake ngemwĩra ngari no ngari kĩnja we rothure ngari yao ya Madam Virginia agĩthura kare no akiuga juku nĩyo njega na mũtumia ngenda kuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra mũndũ ũndũ ĩkaga ũndũ ndũramenya kana ũndũ ũcio no gũcokerera kari no ndaikara nayo kira Madam Virginia ndĩna birthday tondũ mheshimiwa wĩ mũira ũkĩnjĩra na ndaga mbũri nĩ ũkũndutĩra mbũri icio tũtigĩrĩre nĩ twekĩra Virginia birthday njega niĩ ndiramenyaga ũũ nĩguo Ngai egwĩka no ngari no nĩyagĩa delay biũ ngahũrĩra mũtuma ngahũrĩra akĩnda mwĩra simkujia hii gari namba ikuja ikiwa yokite tuzigira CKD akĩnjĩra namba ijatoka vumilia tu Madam Virginia watugagia mũno alikĩrora ngũinĩ agathiamenya kĩrĩa gũcoka agĩkike Ngai akũrathime mũno yoke ngĩ nĩ yakwa ngari ici cia ndagĩria Mũmbatha ĩno nĩ ya Raki ugai mũtumia ũyũ arathimũ mwana ũyũ mũrona haha ndĩmwĩte mwana ũyũ aimĩte kũndũ kũraihu mũno magũrũ agĩthiĩ bio ola ndamenyaga agacoka ekuĩte niĩ nderwo ngari nĩ yao akengĩrwo andĩka rĩtwa ndiamenya tondũ ti Mũgĩkũyũ nĩ marĩtwa make nĩ marumbwa ngĩrigwo atĩrĩrĩ ĩtiguo nake si ndio nĩ Ngai mũhete favor akamenya Gĩkũyũ no nĩ tondũ wa mwanake ũyũ arĩ kĩrĩma kwĩhinga thikũ ithatũ Ngai amũrathime kwĩhingũra gwake ĩyo KDN ĩ hau thutha Mazda ĩyo ngari ĩyo Maathai nĩ ya mũthuri ũyũ nginya ngari ĩno nĩ yake nginya ibuku-inĩ nĩ ciao ngari ici tondũ niĩ ndakiuga gũka kũgarũrwo na ndirarĩ na thĩna no ndacoka kũmaka my dear yaku ona igũrũ yakwa Nita no kwĩragwo kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime na gĩtĩo gĩkĩ he mũtungatĩri twendete mũno na nĩ wega gũtĩa maguta nĩguo na nĩ kwendaga papasi nĩ ũkũrĩkĩrĩria reke negere Virginia arie nĩguo nĩgetha acokerie Madam Virginia ngatho tondũ no ndinde ngĩgamba haha na rĩngĩ njage kiugo kĩrĩa arabatara kũigua koguo welcome my husband mũrĩega hwaĩ-inĩ nĩ wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe tondũ ti ũndũ wa kawaida gwĩta andũ magoka andũ nĩ metanaga na makaga mũndũ ũngĩmetĩka na niĩ nĩ ndamakara nĩ tondũ wa Ngai tondũ niĩ ngĩkoya njĩkaga he house usi nĩ participate kũnyita kĩrathimo gĩkĩ ona tini tondũ niĩ Madam Virginia ndiamũĩ tukĩrutĩra gũteithia usi tũtieciragia ũndũ na kogĩ anatũnyitĩra na agatweithia mbia na rĩrĩa andũ arĩa marutaga maũndũ mau ma gũteithia nĩ meragwo maũndũ maingĩ ũkerwo nĩ mbeca mũretha ũkerwo maũndũ maingĩ no ithuĩ twateithirie uci na ngoro ĩmwe uci anjĩraga nĩ akũndunya mũthuri ndatindia makara no kumbe Ngai nĩoĩ ũndũ ũrĩa ndĩreka nĩyo kandĩha niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ Ngai amũrathime inyuothe nĩ gũka njoke njĩre Madam Virginia ithuĩ twathire Mombatha kũgĩra ngari ici cierĩ na tondũ twanagĩra ngari ciake tũtingĩciririe kwĩ maũndũ tangĩciria no nĩ anjĩrire ngari ĩno yandĩkwo rĩtwa rĩakwa yandĩkwo rĩtwa rĩakwa noka nĩ ngamũgarũrĩra ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna no nĩ ndathire kũmaka ngĩrigwo kaĩ mũndũ ũcio gũtrustĩte atĩa ũcio ũngĩkwĩhokera ngari wandĩkwo no oka mũcenjeria ndangĩhorera no ĩrĩa nĩ yokire kĩgwĩrwo na tũgĩtwarĩra Raki ndui nĩ aramenya na akĩrĩra mũno na agĩkena neno ĩgĩtigwo
ikiuga rĩrĩa rĩũka to nĩ egũgĩũka rĩ nĩ sawa nĩ ngamũne na rũcinĩ aroka nyandĩkĩra message anjũria number plate kana nĩ ĩrokire tondũ ena mũrata wake arenda okere ngari ĩno athiĩ nayo ndamwĩra number plate nĩ ĩrokire ona ngari ĩna insurance koguo angĩkorwo hatirĩ na thĩna but ndikũ-expectaga atĩ nĩ niĩ ararehera ngari. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Madam Virginia Ngai akũrathime nĩ tondũ ona sister yakwa Monica Moni na my brother Mwaki iwĩciria gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ ngari. Wow. Ici nĩ ciana citũ. I'm the first born. Gacoko nĩ brother yakwa, Gacoko nĩ my sister. No ndigwĩciria nĩ marĩ makira mageciria mwana wao no ume na njĩra okĩte na ngari areta yake. Ithuĩ twĩ ciana cia single mother no nĩguo Ngai ekaga. Madam Virginia Ngai akũrathime. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ atũrĩa akũrathimĩte mawĩra maku marotherema arotũra kũgitĩire hamwe na ciana ciaku na mawĩra marĩa mothe ũraruta Ngai amatheremie na akũrathime makĩria. Nĩ inyuothe mũrathimwo. Agnes Mũtuma Ngai amũrathime.
Na kiria munyitaga mutikana hunithie ona nyau ciothe. Amen. Uraria tigo njega no nduri serious. Ndeciria titogo kunu ndenda kanyau gaguka gwakwa tondu kwina mbea. Reke tutinie keki. Wow. Mutiraina birthday. Happy birthday to you. Happy birthday dear Virginia. Happy birthday to you. Hey. Hey. Kumenyaga riri Wambui ni arenda guthie no usiye kumenyaga mwana ndio surprise mtoto anaenda sasa hakuwa anajua sasa mtoto ni wako uende na yeye Nakuru anasome Nakuru na shule iko sawa si ndio mami wewe ndio kuna mama tangu pia are you ready to go with mom? Mom, are you ready to receive your baby? Welcome home. Welcome to BAL. Unaenda na mom BAL na unaenda kusomea kwa auntie, utasoma na watoto wa auntie. Shule ya hali ya juu. Shule ya kifahari na utaenda mahali. In the name of Jesus. Tedani moshiaku, onaria mwathani utarathimite magya na hope. Atehari udura mekira Ngai. No turabangite birthday na tutiramenyaga mwathani gucoka ikari uguo ritwa ria kuriro gocona rokumio ubagarani hamwe na gikundi giki kia BAL marathime Jesu ona mwana uyu agithie ni tondu Ngai mwega Jesu meke wega matongorie no mamenyerere nacio ngumo no goci igucokerere Ngai thibitari no yothe BAL na kliniki wega waku uronekana Madam Virginia ro murathima we na njarwa ciake na mawira make thiini wa ritwa ria Jesu na metire rugendo rwega ndeheria jamu thiini wa ritwa ria Jesu makeni na mathame jigue mena ikuri na no gucokia ngatho maimagare na mwana wa athi athome no cio ngi mature na thayo na BAL ethereme in Jesus mighty name twahoya na twacokia ngatho amina ngoma iria ciumaga ndo thutha cia wiru ni twacikoma thiini wa ritwa ria Jesu roho wa kuimbana roho wa thitina roho wa kuigua wiru twawathithia kiene thibitari no ndigiciria BAL be all of love wendo wa kuroingiha Ngai thiini wa thibitari no thiini wa rehabilitation ino thiini wa Kristo Jesu na maya moko-ini maku Ngai mwega marigice no meke wega na marathimithia BAL tore ne rathimwo ni we thiini wa ritwa ria Jesu director witũ CEO hari ari Ngai muongerere hinya na mayo thiini wa Kristo Jesu twana twacokia amina ageni waku na Mũrungu Jesu twana twacokia